Nĩ gĩikaro kĩa ahũri biacara taũni-inĩ ya Kagumo na arĩa macemanĩtie na nĩguo gũcirĩrĩra ciĩgiĩ ũgitĩri taũni-inĩ ĩno kumana na hathara nene ĩrĩa ahũri biacara maratũngirio thĩinĩ wa Sabasaba. Ahũri biacara na honge cia ũgitĩri magĩũka na mĩtaratara mĩandandũku na nĩguo kũmenya ũrĩa marĩgitagĩra biacara ciao. Kama wanafanya wapitie kwa barabara na maandamano kikatiba nasema uanje asubuhi 6 morning to 6 jioni, uende bila kugusa kitu yoyote ya mtu, sababu ukigusa bado tuko na wewe. Maugĩte atĩ gĩkundi kĩa mĩkora nĩkĩo gĩaborire nduka mũthenya ũcio na gũcũngĩrĩria hathara ya ũici wa indo matuka-inĩ. So hata hii sidhani itatushinda. Tukikaa chini tujipange vizuri kama vijana, tutalinda hii Kagumo na maeneo yote, na mnajua venye tulikuwa tunajipanga. Maugĩte atĩ kuona atĩ taũni ya Kagumo nĩ yoĩkaine harĩ kwĩigĩra ũgitĩri kuma hĩndĩ ya tharĩkĩra ya gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana, gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra mĩtugo ya wanangi wa indo gũcokereria. Thigari iria mũtũrebeire aba nĩ marutaga wĩra mũnene mũno na wĩra mwega mũno, tondũ mũtĩrĩ mwaigua Kagumo nĩ kũiye. Tatiga nĩ inyuĩ mũratũrebeire mũcari ũyũ ũrokire aba wa kuga atĩ nĩ njenzi kana whatever. Kagumo gũtũraga na thayũ mũingĩ mũno. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikiuga atĩ no igũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ maya. O ũguo wagweta nĩ kũrĩ utaratibu ũngĩkorwo ũhĩtĩirio nawe buata utaratibu o ũcio nĩgetha mathĩna maku mamenyeke, no ũtige gũtwarĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ we marakara maku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.